Farodhi TV, wega Hihi ni uĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Farodhi wa Thayo TV ndakunyita ũgeni mĩarahũko kana rũcinĩ kana hwainĩ ona kana ũtukũ depending na harĩa ũratwĩrorera ũrĩ thĩinĩ wa thĩ Kenya na diaspora kũrĩa Gulf na matũra mothe marĩ ũngĩkorwo ũranyamũkĩra ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria na tukauga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe na ĩkorwo subscribe by the way nĩ wega gũ subscribe nĩgetha hingo ciothe ũratũrũmĩrĩra ugakoragwo atĩ ndũraga kĩrĩa tũrekĩra gũkũ nĩ kĩragũkinyĩra on time. Ngeithi nyingĩ ikinyĩre mwarĩ wa ithe witũ gwĩtwo Alice Gathoni kũrĩa Sweden, special greetings kuma kũrĩa Sweden, na mũndũ gwĩtwo Karen Ng'ang'a kũrĩa mwana wa Switzerland. Eni cio nĩ ngeithi special kũrĩ Karen Ng'ang'a wa Switzerland, and of course Alice Gathoni kuma kũrĩa Sweden. Koguo mageithĩke mũno makĩria na ũngetha ngeithi ta icio no kũnyandĩkĩra kũhetũkĩra 0798008008 nĩgetha andũ agũgwa nyuma makĩiguaga na ikũkinyagĩria kana ngeithanagia ngeithi icio special kuona ũnjarĩria hau. Tabarĩra ĩno ngũkũrehera mũthenya wa ũmũthĩ ndakũria ndeto cioka ndĩkũrehagĩra irĩ hiũ na koguo ndĩna mwari wa ithe witũ mũtungatĩri etagwo Apostle Tabitha Wanjiru Njoroge kuma kũrĩa Great Faith Vision Ministry Kayole Junction. Arĩ na ũhoro wa hinahi ingĩenda ũkorwo ũkĩwamũkĩra ĩndĩ mbere ndaya. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ĩno nĩ hardware nene mũno makĩria ĩrĩ harĩa Eastern Bypass wahetũka Kamakis ũhetũke RFH Hospital nĩ ũkũmĩkora hau mbere. Ndigwĩciria hena nduka ĩngĩ nene mũno makĩria Kenya ya kwendia terrazzo gũkĩra Express Terrazzo Center, na no kĩo rĩu nginya nĩ marekĩra macukuru terrazzo, marĩ na cukuru marekĩra kũrĩa Embu, kũrĩa Karatina, kũrĩa mwena wa Murang'a kũndũ gwĩtagwo Gĩthumu, kũndũ gwĩtwo Gĩthũngũri, o hamwe na matũra mangĩ matiganĩte ndingĩhota gũkũgwetera mothe, o hamwe na apartment
Center ndo maraka apartment Express Terrazzo Center acio nio mugukora to nio mararuta wira uria wikuranire wa Terrazzo o hamwe na andu maraka mishio ya guikara flat roof. In fact ikoni uraka flat roof worry no more to the Express Terrazzo Center ne mego go sort wira wao ni gwikira Terrazzo fururi uyu wothe handu waruma ikoni uraka kanitha ikoni uraka kiganda aikorwo ni uraka mukawa na kiria kingi giothe gikorwo giaka kuria floor-ini, stairs-ini, flat roof-ini, corridor-ini, varanda-ini na nja yaku irabatara Terrazzo na ukwaria na Express Terrazzo Center. Megukurehera material na rori yao na macoke magwikira installation. Namba ciao ici 0798333000 0798333000 kana 0798008008 paririe mufangane na ukimere makuhega kanya mugaye gwitwoga ka discount todo waigwa uhoro ucio guku ndu cio korori mwega. Riu ningi tukirio hau ndikiririe na ni ukoretwo ukigithia na ni ngacokia ngatho nyingi muno makiria na ndina broti ithano itigarite haria matu. Actually broti icio cia highway-ini no agwiragira kindu ki highway-ini ndira ina broti 20 kindu hau na riu itigarite broti ithano na kugu kambuni ya Villa Max iradirikania broti icio ithano ngwicia no ucioe o broti ni ciringi 400 ihutetie highway kana ikomeire highway ya Thika Garissa highway kugu oima Thika urathi straight ginya haria ire na kuma Matu ti haraihu is less than 20 minutes wekone wendaga broti ke highway ge kuria Matu no ko wanagura Matu no ndi wagura highway-ini kaune kega ni 400 na deposit of 50,000 icio ngirehe kwa ihinda ria mieri ina na no wega nguririkania ati thogora ucio ni inclusive of title deed. Sawa with a deposit of 50,000 you get sorted. 0798 008 008 0798 008 008 wena wewe na warikia kugura broti na ni urenda handu ngiga ga title deed kau ga kuge safe gatikahi gatikaitikirwo ni mai gatikaiyo gatikareo ni mbia safe box ni tukwendagiria na bei nini muno makiria na nitweka nginya delivery kugwe ko ni wafatara safe box namba ni 0798008008 safe box ino ni njaga muno ni tondu hari okumiakira kana okumienjera hau ndeko imaginyo gathama na ningi na to nginyo tidio kimenjera ni tondu ni nyamu very safe na password na ina shafinge igire kugwe gakoro maundu maku memega rujitekiria Jomo ukikaribisha Apostle Tabitha huko kwa Farodhi wa Thayo TV. Karibu sana. Asante sana. Ngia murori na kamera yo. Nikugeithia muno murori wa Farodhi TV na ngwire we karibu muno thini wa mitambo-ini ino na nda kugeithio haria hothe uri ona thini wa bururi wa Kenya na diaspora ugeithike na Ngai akurathime ugututhikiriria uratukuga munya umuthi. Yes, karibu sana. Amen. Ndakena muno na riora njirie ni ukwenda guka kwaria na andu ndirakwira wikaribu guku. Ndirakenera muno Ngai akurathime. Adigo ino horo ingenda na andu maigwe ni tondu twi mahinda marito muno mahinda maria tugaga unpredictable gutire mundu uramenya rucio gukoroka guthia atia na nikio turenda wikara tukimaheaga horo. Riu ni hari message ndakoro tungiho ni mwathani na roho yakwa akijeria horo undu ucio arahe ugurio ni tondu ithu twathini wa roho mutheru wa Ngai ni atwaragiria na agakora gutumenyithia maundu na hau kemberia muno maundu marari ho mabururi wa Kenya ni ndamuigite na ngiuga ndonete matwika matatu na ngirwa mwico wakora kwina bathini wa bururi wa Kenya na maundu macio marocokera kuona tugia na Gen Z naguo muthenya wa ira ni ndatonda kanda nige thini wa kioneki na horo wa ugurio wa roho mutheru wa Ngai na ndiroka kurutwo uhoro wigi uhoro wa antichrist na undu uria uguka na ndirakorwo ngirwo njariria andu maikare metayari na mekorwo mebangite ni tondu ni turaingira hinda iritu muno na already ni ndona undu ucio ni uhanikite ndo thini wa spiritually kana in a spiritual realm ndoni ndocio ni uhanikite tondu na gyo ndocio uri ni wekeka urekeka tondu mutheru wa Ngai na gyo nduguka no ndu wiho koguo ngioneki giki ndironagio undu already urekeka na ndire thini wa kioneki kiau ndironi ndatungatira horo kana ndaragira horo wa ndirona ngirwo njira andu magure Biblia tondu ndironire kwina Biblia ikuma kana irarutwo tondu ndironaga ngiuga undu urekeka ri ndonaga ni ta kiganda kirathondeka Biblia tondu ko hena factory irathondeka Biblia na ngirwo andu aya
Biblia cirauma nĩ cia gũthũkia kana nĩ cia kũhũra Bible no ya Ngai. Rero njĩre andũ makona ũndũ wa gũkorwo na Biblia nĩ tondũ nĩ megũkũrutwo Biblia ingĩ cia kũhũra ũhoro wa Jesu Kristo. Na ngĩaria ũhoro wa Biblia ndenda kwaria ũhoro wa mũtharaba kana ũndũ ndĩraragwo njarie ũhoro waguo nĩ andũ macoke wĩtĩkio-inĩ wa Jesu Kristo. Ndĩngĩ maruga nĩ moĩ Ngai but matiũĩ Jesu. Ũguo ndĩrenda njĩre andũ magũre Biblia to nĩ igũka ciage. Ũndũ ũcio ũngĩ ũcio nĩ gũra ũndũ wa mbere ĩrĩa ndĩragire thĩinĩ wa kĩoneki ũhoro wa kũgũra Biblia. Ũhoro wa ũndũ wa kerĩ naguo ũrarĩ nĩ tuga ithuĩ tũhonokete na ũndũ wa Jesu Kristo tuga twagũrirwo na ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Koguo thakame ya Jesu nĩyo yokire gĩtũgũra na tũgĩtuĩka agayemu hamwe na Kristo Jesu. Na wandu aya ũndũ marauga kana ũndũ ndĩrona thĩinĩ wa kĩoneki kana thĩinĩ wa Roho Mũtheru wogurio nĩ ndĩronire bũrũri wa thayũ gĩthĩnjĩro kĩarĩ kĩnene mũno na gĩthĩnjĩro gĩkĩ nĩ ngwenda gũtarĩria wega nĩ kĩraihũrĩte thakame nyingĩ mũno. Nayo thakame ĩno rĩ nĩ hararĩ na atumia akũrũ, atumia marĩkĩtie gũciara, atumia akũrũ na nĩ harĩ na atumia akuma mĩaka 40 gũcoka na thĩ na watumia akũrũ rĩ nĩ maranengeragwo thakame nĩ atumia aya. Nduĩka no gũtuĩka njũgũ mĩtambo-inĩ ĩrarĩ thakame ĩno koragwo mahinda-inĩ ma atumia. Koguo thakame ĩno nĩyo ĩranengeragwo atumia megũkuma nengeraga thakame yao ya mahinda mao ma mweri na nĩyo ĩratuĩka tarĩ gĩkũri kĩa andũ arĩa nĩ ikuri kia maũndũ mao kia Antichrist. Tukiuga ũhoro wa thakame ya Kristo maraugaga thakame yao nĩ atumia na handũ ha tũgĩthiĩ kũrĩkĩra nĩ ngwaria ũhoro wa kĩo kĩa Ngai. Na hĩndĩ marĩ ho atumia rĩ ndĩronire ahoro wa young guys marĩ anake anini akuma mĩaka 30 gũcoka na thĩ na anake acio nĩo marahũthĩragwo gũthiĩ kũhota kũnyita andũ aya angĩ kũmera matahĩke Jesu Kristo. Watahĩkithio ũkanyuithio muma naguo muma ũyũ ũrarĩ wa thakame ĩrĩa. Koguo thĩinĩ wa gĩthĩnjĩro kĩrĩa ndĩrona kĩraihũrĩte thakame na nĩ kĩhũrĩte indo ici kũhũthagwo nĩ atumia. Koguo anake marathiaga makũnyita tondũ rĩu ndĩronaga ũndũ ũcio ndarĩ gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũngĩ nĩ ũrĩkĩonagio ndĩronaga ndĩ kũu nĩ maranyitaga andũ nĩ kwĩna mũkayo mũnene mũno na mũcaũ mũingĩ mũno nĩ tondũ wa andũ makĩkaya na makĩrĩra magĩtahĩkithio Jesu. Uga ndũĩ Jesu ũkane Jesu Kristo na nĩgetha wĩtĩkie maũndũ mao. Andũ angĩ ngeri horo nĩ ndĩronirio kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ harĩa umĩte na marĩtwa marĩa maragwo magwete. No ndikwenda kugweta horo mĩtambo ĩno ndingĩenda kwarahũra ngũĩ tondũ nĩguo horo wa mũtheru wa Ngai twĩragwo tũmenye tũgĩe na ũgĩ tũgerie kũhoya. Koguo na ndingĩenda maũndũ mangĩ mangĩũka ta mbara tondũ niĩ horo wa mũtheru wa Ngai nĩ aranyonirie kĩhumo kĩa ũndũ kũrĩa kiumĩte na kũrĩa gĩkoima na andũ arĩa makahũthĩka na kiugo kĩrĩa makeragwo magwete. Koguo ndĩrerwo ndĩ kĩoneki-inĩ njĩre andũ marahũke na mahoe na mathaithe Ngai na macoke njĩra-inĩ cia Ngai. Ũndũ wa gatatũ naguo ũrarĩ kwa hararĩ na rũnene mũno a big river nĩ tondũ andũ maranyitagwo magĩtahĩkithagio Jesu andũ nĩ maraingĩraga rũĩ-inĩ rũrĩa makauga meyũrage. Na nĩ mũno tondũ ndonaga mĩtĩ ĩrĩa nona itingĩ cia thitima ndonaga itingĩ cia thitima nĩcio ndaracio ĩrarĩtwo ndaraco ũguo wa ũru mũndũ no akĩrĩ ũguo na niĩ rĩu ndĩrarĩ rũĩ-inĩ rũu niĩ ndĩrakĩrire ndũrĩtie maru tondũ ndĩrakuithĩtio mũtharaba ũrarĩ mũritũ mũno. Mũtharaba ũcio nĩ harĩ mũndũ mbere yakwa aranjĩraga ĩtĩkĩra kũgiginyana tu ũkurume tondũ warũgama nĩ ũkũgwa rũĩ rũrĩa ũkĩre mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩgetha ũhote kũhonokia andũ marĩa ikia rũĩ. Na ngari ũhoro ũcio ndĩraragio kana ndĩratungatagwo ũhoro wa ũhoro wa andũ macoke thĩinĩ wa njĩra ya mũtharaba. Tondũ nĩ maumĩte thĩinĩ wa njĩra ya mũtharaba magoka maũndũ-inĩ mao. Andũ nĩ maumĩte njĩra-inĩ ya kuga Jesu Kristo nĩ mwathani magaingĩra maũndũ-inĩ mao na nĩ gũkorwo na ũndũ mũritũ mũno andũ magũthaitha Ngai na ũndũ ũcio nĩ ndĩronire nĩ wakinyanĩra. Nĩ ũrakinyanĩire na rero wa mũtheru wa Ngai akũnjarĩria nĩ anyonagia ũndũ ũgũkinyanĩra kana ũndũ na gũkinyanĩra na gĩgatũmia ngona kĩha mũno na anjĩra gĩkinyane nyumĩre nginya mũmũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũrakinyanĩire na andũ aingĩ ao nĩ maratahĩkithirio Jesu na makaingĩra ũndũ-inĩ ũrĩa ũngĩ na arĩa angĩ maremwo nĩ gũtahĩkithio makaingĩra rũĩ makabatuĩyũra
tuyurage makagia wino cio koguo ngida mabathi wa thayo uhumburie kiugo kia Ngai thiini wa Jeremia nyane gathikire ndumiriri no mukonde kandikire ndumiriri no hinya ngire andu ni ihinda ria gucoka njaini cia Ngai uria muhonoku aikata muhonoki no uria ugwite ikata agwite the book of Jeremiah 4 bia wemwe atore mugu wekereta ura ugwite aikara tagwite na kera muhonoku aikara rugamite nigetha tuhote kurugamia mwiri wa Kristo na nigetha tuhote kumbura Jesu na tuhe campaign ya kuga Jesu ni mwathani tondu ndera gwate campaign atu kwa twina kana ndera uhoro wa ndungata cia Ngai ndirio kione kiri kiurate era meremete kire kurugama marie uhoro wa Jesu Kristo maria horo wa mutharaba macoki andu to the kingdom of God andu meko deliverance koguo ni kwa vatarikana ni hinda ria atumwo kana andu ndungata cia Ngai riu gucoka njeni cia Ngai na kurugama straight wega ni atwike andu a Ngai deliverance tondu roniri already they attacked Okay. The book of Jeremiah 4. Jeremiah 4 verse. Abeho gituthikenya bigire. Tabeleria mwe. Atiriri. Israeli Jehova kugo ungikorwo ni kuhunduka ri hunduka o hari ni amen ona aikone ko Jehova ekure Israeli u aikone kuhunduka hunduka hari Ngai andu aingi ni maikarite me tegete na horo wa Ngai na farothi wa thayo no gukwira gitumi kiria uratuma maundu mawona magikinyanira na mekuo ni tondu ona ndungata ingi cia Ngai si thiini wa maundu ni maya si thiini wa maundu ni mariko maya no tondu andu angi ni magete ni maratungata Ngai na ndiro kwa ndungata cia Ngai no taithwe turi ta kionereria kia horo wa mutharaba na nikio twikiragwo ruri niko njuke na ndukae guciguira tha tikio ruri ruru na wari no ri ni mundu emenye mundu wothe niguo hinda tomuragwo ri twiragwo ni wetikira gukuwa mutharaba Jesu Kristo aingi ni maregire gukuwa uhoro wa Jesu Kristo mahunjagia prosperity mahunjagia magie fame mundu cege na igweta na hau ndiragira tiriri ona kuona bururi ukite gukinyite ti andu ara maiguru muno mahoete ni andu ara meko mahutini mahoete makahuthe ndigiro maundu mao mahore bururi ukakora ndungata cia Ngai ni ciumire wega-ini wa Ngai matironi andu njira ya muoyo na matironi andu njira ya guoya wa Ngai na matira maruta uhoro wa mutharaba makoro makiruteka atiriri ni kuri mahinda magoka kana ndu nugakinya na guorathi ni ukahinga na Jeremia arita munabii wa Ngai akirwira Israeli akoro ni kuhunduka ri tunduke kuri Ngai ona ningi ungikorwo ni ugutiga maundu maku maria waneka ma thahu ndige gucoka kumona ona ikoni gutiga maundu maria maneka mathabu Ngai na thina andu ametekira kurugama na tucokie uhoro wa Jesu Kristo tondu uhoro wa kanitha niguo rahurwo kana mwiri wa Kristo niguo rahurwo na aria mangihota gutuma mwiri wa Kristo ugie na hinya ni athinjiri Ngai ni atumwa Ngai ni ma pastors all clergies niyo magita mwiri wa Kristo ugie na ki na hinya all intercessors niyo magita mwiri wa Kristo ugie na hinya Ngai na thina na andu metekira kweheria maundu macio mena thahu tondu gwatiri aikon na meheri maundu maundu yoza kwa katia kumona ni nda tutukire twike campaign Jesus campaign ati ya kuga andu mahundu kuri Ngai na meherie maundu maria mena thahu aikon ira ndekira nyamu no video no thini wa TikTok ri nduge mahuria thimu muno faruthi wa thayu na maranjira atiriri ona mutungatiri woro wa ni ndiroi ni kuri mundu asomanite nake akathomera Biblia iyo urawiga kundu wa nikyo ndakwatiri undu ndona gyo ni wambiri ungera hura thimu anjira atiriri faru Apostle Tabe ni nginya maundu macio ruga mathakame ni ndatwarire ngigimarithio na nginyuitho thakame ko ni ndama woide te koje ihoro ucio tondu igwaki magigi kuguo ri andu matige maundu maria ni njui ni kwina andu aingi muno angi matahikithitio Jesu angi maingirite maundu ni maritu muno tondu hanga ya kire ona yondo we kana nduguka ninjo ni kuri undu tona ni kuri undu uguka ni wega wikara bimenyereire undu utagukorete na ni wega korwo hena maundu we na mama huotige ucoke njira-ini cia Ngai no hunduke nigetha ya tuhote kurwira mwiri wa Kristo
na utige kurura andu ni morurite muno na nikio rakora tondu wa kurura guku ugakora andu ni maingirire niki gitumi tondu andu kindu kia mbere mendete na niguo gwa andu bururi wa Kenya na andu diaspora ni mwendete muno kuhe unabii nitwaregire kiugo kia Ngai tukienda kwirwo ukugia ngari ri ukahikari kwanyu kuhana atia uguikara atia tukirega kiugo kia muoyo tukienda unabii andu ni moruri mo nginya magithie kwaganga na kwaraguri matimenya mathiaga ati ni kwenda marenda gutungatwo angi makiingira agano-ini cio thamaki wa nduma matiamenyire magitahikithio Jesu tondu ni moruri ni tondu wa kwenda gukorwo kwenda kumenya na mutige kurura ona ningi coke kwihita kiugaga uu o ta uria Jehova aturaga muoyo urumitie uhoro wa ma na utuaniri cira na kihoto ona ukarumia maundu ma uthingu ri riu ni rio ihinda riri andu riri marerathimaga megiritanitie nake na merahage ni undu wake. Amen. Leke tucokerie ni ciake cia uthingu tondu andu riri megiritanagia nake ati mathia megiritanĩtie na ũndũ tutimenyaga na nĩ nguga ndĩ mĩtambo na bũrũri wa thayũ akora he kĩndũ ngũmũthaitha andũ a Ngai ĩtĩkĩrai kwĩhoera ĩtĩkĩrai gũthaitha Ngai ĩtĩkĩrai kũingĩra deep thĩinĩ wa mahoya nĩgetha tũgwe na ũhoro wa ũguũrio wa roho mũtheru wa Ngai na tũgĩe na ũndũ wa kũdesign maroho marĩ kana kũdesign andũ arĩa tũmatũtungatĩra tondũ andũ aingĩ nĩ maingĩrĩtio maũndũ-inĩ maya tondũ wa kwaga gũkũrana maroho tuthini wake wake thini wa Jeremia 9 njariria atumia tondu ndionaga atumia thakame yao ni irahuthikaga Jeremia 9 mwari wa 17 yeah. Nige Jehova munene wa ita ekugo wicuranie uhoro wanyu mucoke mwite atumia aria mariraga na kigi amina nigetha moke ningi murekeria atumia ariogi andu metwo nigetha ona omoke amen na omerwo mahiuhe niguo magwate guturirira amen nigetha maitho maitu ona mo magwate guita maithori ona cio imone citu cia maitho igwate kunyururuka mai amen ni kuri atumia gida kwaria atumia ri mutumia ni ogwo na ruo rwa guciara mwana mutumia ni ndonire thakame yao ni irahuthika kwoguo twina hinya wa gukura na kurira Ngai na kigi ni tondu wa bururi witu na ni tondu wa maundu maria maroka aiko thakame yao ni kuhuthika ri ihote gukugarwa andu matikithio Jesu ri what about the prayer of women ino atumia mariaga na kigi aria mangigwa mbere ya Ngai marerere andu aria giothe maitho mao maita maithori kwoguo ni kuri atumia oge moyo horo wa Ngai mangigwothe marerere Ngai na ndenda mutumia ndeta Apostle Tabe ningihoya andu a Ngai atumia inyu mutiketie Jesu nama ukirai turerere Ngai ukirai turerere bururi witu ukirai turerere ciana citu atumia ya kururi mekunengera thakame ni atumia nini kwoguo aria ni andu no atumia no marahingisa ciana iriko kwoguo kungirugama atumia oge na atumia maria na kigi no tuhote kuringa kigongona giki tukuhota gukiringa niki hindi ndirari kionekire na uguri-ini uyu ni ndironire ndarikia kuringa murimo uriko na ndirero riu ukira hote kurokia andu ariko kwoguo kore ndirahotirwo tungirahotirwo kwoguo ninju atumia no mukire na tuhote kurira Ngai na tuhote kurira ciana citu tuderive ciana citu kuma maundu-ini maria mothe mangiingirio na tuderive bururi wothe na maundu mothe tondu revival ikabirio guku bururi wa Kenya andu matamenyaga atiri mugati mathi kugira revival no revival kaumaha ti andu magoka maria revival meithwe tugokira tumenye tukiria revival kwoguo tungiukira atumia tuthire Ngai witu ni egutuigua na barothi wa thayo ngwire ni ndirambiriirie kuga ni nguthie hida undu urokire na ni undu gwato ndina muno wa kuga ni nguthiruka just campaign ya kwira andu wakinya handu ka deliver itura riu rihana tondu ru haha turaingira kindu gitagwo deliverance ukombozi na niguda kwa andu nukoragwo na uhoro wa deliverance uhoro wa kana ukuri gutigithukanio ungithi mandiko ni magandi gukorwo thomeri hara mundu thini wa mandiko ma Ngai ri ni hari handu mundu gwitwo Paulo makorire ukari tukari karaguri
na kaitu kara kone kaitu kara henda kone a Paulo ri ni kamenyire a Paulo na gakiuga ine ndungata ciagero iguru muno na andu ara madoka mate na andu ari ari a kaitu gaka ri ni makahuthagira nigetha mwana kindu gya katia gya kuria no inde Paulo makinya kaitu kau ri ni makomire uthamaki uria bari guthina kaitu kau na tuka deliverant koguo ni kuri hinya wa deliverance thini wa andu ara makomete no thingu no horo wa ma uhoro wa guti ni matigithukane kaire tugaka no thamaki wa nduma na kagiuka kiho kiria kari rakio kau kikitu ngai wake we koguo ni hinda ria gwika andu deliverance ndugite ni ngoje guthiruruka na ndira ngai ne kundeithia twike kindu tagwo Jesus campaign na ndio gabiria gutu na hindu ndugiri oguo ri ndira heo irio tondu ngura kindu kikibaruthi kiria kingituma ona andu atwate kumakura ni tuthia wika deliverance tutare kindu tukuwete ndogota gukura mundu ate kindu kuwete ingenda gugukura thini wothe makini uri uri no nginya ngoda kindu ndira exchange nawe na ni atia tungikuwa tu nda ngire horo cio ndahio andu ni marahire irio no mathira mbere kuhe irio tundagire ngambirira Jerusalem nyambe njeke ukombozi irio ici ndicihoere ndahe atumia mutu kana mundu ucio ha muturi na mucena ke kingiri thini wa maundu kana thini kindu giki ni kuria guthie kuria andu ane kunyuithio manyuithetio koguo he kindu tukuruta na tumekire thini wa ndaciao koguo we do exchanging uko thini wa deliverance ri ndungideliver mundu ucokio mutigio theri tondu thamaki no wika atia no ugucoka riu ndenda andu ara megutikira kurugama etikire na kuria muri mwike deliverance yo kuri mugicenjanagia kindu na kindu mundu ni wa mutaro hoyo ni wa munyuthia rohonge na wa munyuthia rohonge ri etikira kumenya mundu ucio ni ara mutu waku ono kwena be ena kindu no ru more pastors more apostles more bishops medaka meke atia maneo ndoka gwaku baruthi kwenda une no ni ndikwenda kugarimika na he handu hangi twakiuka deliverance utafatara kwa kindu kia mundu ufataraga we uhande nigetha kura mundu uriko na hau niho kanitha wa mwathani urire tondu wa kwenda kuneo tutikwenda kuneana ya we ni horo munene ndikane twarikia kana turathi na mbere uko kwenda kujura kiuria nenge yenda kuria kiuria ndi mundu araheana ndumereri maita maingi njuragia hindi aturahunjia okay ngwenda kwa ndumereri uguo to ndinda kuruta kana kuongerera nyenda kwaria uria ndironire no ndiratungatirwo roho wa Ngai ndinda kuruta kana kuongerera kana gwika undu rakwenda kuongerera ndagwata mamandiko macio ndathoma ati tukiingira gwika deliverance tondu hande ndutagwo ndu ucio ri ndikuguo ndonagio uhoro wa kwambia gwika atia ku move tondu tungikara handu hamwe tutikwata gukura andu ariko koguo ni andu manyitane metikire gwaka muri wa Kristo ni andu manyitane metikire guthaitha Ngai ni andu manyitane metikire kuhoya na kwihinga nigetha ngatire mo revelation ya kuhota kumenya thiri na binu cia andu aria antichrist tondu ungikorwo gwira baruthi wa thayo ri ugikorwo menya tani ndiroka ri no kamenya mugendera ndiroka naguo ri no ukorwo we prepared kiria gitumaga tuguthwo tutikoragwo twe prepared in spiritually tukoragirwo ni maundu magatuhofaniria no tungiingia thini wa mahatuhoe ri roho wa Ngai ni agutuguriria twitaukwo tumenye ati uthamaki uroko hano taru ri thaisi ri ndiramenya undu ndironirio uri roko hana kugo no ko prepared na negukorwo ngithira mbere na kuhoya Ngai na nigetha undu uyu hote kugutha tondu undu tu wa mwira thakame ni wa spiritually yeah all right good kuna turikiri na mahoya nigetha tukirekia reke tukihoe twirege na rikane studio na kuririkane no na twaga gwikebega tondu na gutikira njuke guku na njiri horo ucio na makiria aririkane burito wa Kenya na aririkane mbeu njithi na aririkane atungatiri yothe tucoke jine cia mwathani fafan tugugoca tugutie na tukwenda muno Ngai tondu Ngai mwega na Ngai mutugi muthamaki mwenetha ni wega tondu we mwihoke ku mwathani na gutiro gihana tawe ni wagire gutio na kwambarario Ngai na gwitigirwo ni tondu yuritwo netha no kuhiro ni hinya Ngai ni tunginyiha mwathani twerekerwo ni wega turemeka uthingu ona tuhero meya maitu mwathani we muthamaki tukiririe tha ciaku Ngai ni tondu turi ehia mwathani na tungio tutiri ehia no twihenia maturemeka unene ni wega ngi tondu akigongona giki mwathani kibaruthi wa thayo ni ndakiaririe
hinya wa rutwara ku mwathani ndakiaria hinya wa thamaki waku Ngai na kigongona giki muthamaki mwene riri giture kihanditwo niwe na kithitio niwe wega wa Ngai witu niguo ndaria guku muthamaki ndaria wega waku muthamaki tuko wa kumuhuririra ona wakuonekana bũrũri wa thayũ muthamaki mwene tha arothe mutawira guku Jehova Ngai mangathimwo niwe na mangiwaramio niwe kigongona kia muoyo ni ndahoya tondu andumirio muthamaki mwene tha witikire kumika wega na kumiririkana Jehova Ngai ona kumikira hinya waku muthamaki mwene tha aria mekuigua ndumirie no Ngai matuike a gucenjia mwathani na matuike a kugarurwo niwe na wale marugamite gaturume ka uthingu mahote kurugama na kinyi mwathani na mahote kuhoya ni tondu wa mwiri wa Kristo ni tondu guo niguo Jehova Ngai urenda ndaria hinya wa mutharaba kuri o mundu amwe ruto gututhikiriria andu macoke njira ciaku Ngai ririkana bũrũri witu wa Kenya mwathani ona atongoria othe muthamaki mwene tha twamaiga moko-ini maku Ngai witikire kumeka wega na kumarithia ririkana kanitha waku wothe kundu waruma Jehova Ngai kuri makuhoyaga na manaro muthamaki mwene tha ririkana ndungata cia Ngai aria marugamite no thingu no horo wa ma mwathani ungiro mateithia na nigetha matuike akurugamia mwiri waku Ngai na wale Jehova Ngai mateyoi muthamaki mwene tha muga mekuona matire kuo Ngai mahero wa gwitaukwo na kwimenya na gucoka thiini wa njira ya mutharaba na undu wa hinya wa ritwa riaku na thakame uguo niguo twaria na twetikia. Amen. Well, thank you so much mureri wa Farodhi wa Thayo TV na wiga kanda waku iko kanitha wakwa koragwo wetagwo Great Faith Vision Ministry no koragwo Kayole Junction na ngoragwo na huduma kana huduma tuga ni athukirio ni andu tugaga prayer counseling muthenya wa Wednesday rucio kuma thaa 3 cia rucini ma tukoragwo behind petrol station ya Total we hau no uhurire thimu ringi no he namba thimu no he namba yakwa ya thimu ni 0725 958 983 0725 958 983 ungihurira ni ukuoyo na ukike kigongona-ini na tukaria deliverance atuhoyaga na ndo makona Ngai. All right. So thank you so much mureri wa Farodhi wa Thayo TV tugukinya hau thank you nigo tuthikiriria thank you nigo korwo hamwe na ithwe nguririkania tabarire no kurehirwo ni Express Terrazzo Center nigo kuhete namba ciao ni 0798330000 na no macerera haria area bypass ona toro ugo tu nigo kuhete sorry cia Villa Max aria mari na broti haria matu iria ngũria ithano itigarite no maririe kutukira 0798008008 nayo noyo namba ĩrĩa ũkũhũra wabatara safe box ya kũiga title deed yaku 0798008008 make sure no subscribe tukahitukwo nĩ maũndũ marĩa mothe tũracira haha. God bless you so much. Bye bye. Hihi ni uĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Buroti cia 50 by 100 iri kundu kwina mai na thitima macukuru no gitiri ni mugacirithie. Turakwenderia ciringi 400,000 urihe cash kwa ihinda ria mieri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi ni juu ni ureyuria ici cirahuthika ko ndukamake tui haha ni undu waku no huthire Terrazzo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tucokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000.
Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.